to mugate wiki ugitu ya kiumete kanwine to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumete kanwine ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr.Teresah Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kiohoine kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o muthenya mtambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nigetha tuhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Mwathani witũ agocwo. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Ona niĩ ndĩ mwega, Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Nĩanjikarĩtie na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩangenetie nĩ tondũ wa tha ciake igũrũ rĩakwa. Nĩnjiguĩte gũikara harĩ we hĩndĩ ciothe, ona gwĩka wendi wake na kũmũrũmĩrĩra. Nĩngenagio nĩ Ngai ũrĩa wahonokirie, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa itoĩ Ngai ndarĩ nduma-inĩ yarĩ nene, no rĩu ndamũmenyire nĩngenaga nĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno hotaga gwĩtwara mbere yake na kwĩitũrũra. Koguo we wĩ hau ũtamenyanĩte na Ngai, nĩngwenda gũkwĩra nĩ wega kũhe Ngai ngoro yaku na nĩgetha amenyane nawe na nĩgetha wonage wega na ũtugi wake. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũndũ wa Ngai, no thaa ici ngo ndĩ mwana wa Ngai. And I'm very proud of that. Ũhoro wa gwĩtwo mwana wa Ngai ti mũhũthũ, ũcio nĩ ũhoro mwega. Mwathani witũ agocwo. Ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe makoragwo magĩtwĩrorera online thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja ya bũrũri. Nĩ tũkenagio nĩ comment cianyu, likes cianyu, na no gũkũhoya rĩngĩ ũthiĩ na mbere na gũtũraikĩra na gũtũsubscribe-ra na nĩgetha tũkamenya kwĩna andũ twaragĩria. Wĩkona ũndũ wothe ũngĩenda kũhoerwo tiga comment hau nĩ tũkuona na nĩ tũgũkũhoera nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ atũiguaga. Mwathani agocwo. Nĩ njũkaga gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Pacific Waves thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kwenjera kiugo, na nĩ ngwĩraga wega biũ. Maũndũ marĩa gũkũ tũkwĩraga nĩ hinya mũno kũmaigua kũndũ kũngĩ. Ũyũ nĩ mũtambo wa hinya waragĩria andũ, wakaga andũ, mũtambo ũcokagia andũ raini-inĩ cia Ngai, nĩ tondũ ahunjia arĩa mahunjagia gũkũ makorwo maiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Na rĩu nĩ tũkũingĩra kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso 4 na tũgũthoma mĩhari ĩrĩ, mũhari wa 26 and 27, na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ mwarakara-rĩ wĩmenyagĩrĩrei mũtikehie na mũtikanathũithie riũa mũrakaire, ona mũtikanarekererie mũcukani one kamweke. Na nĩ tũkũhoya. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe, rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo. Ũkawarĩrie mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ na nĩgetha Ngai witũ amenye ũrĩa igũrũ rĩrauga mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũmenyithagia ũrĩa ũrauga. Na rĩu koguo ũmũthĩ Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai ũka warĩrie ngoro ya wothe ũratũthikĩrĩria na ũrĩa ũgũtwĩrorera. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ nĩwoheanaga kibali, nĩwotũmaga Mwathani mũgambo wa mũndũ wĩiguĩke. Hũthĩra ta coro kana mũtũrirũ na andũ aku maigue ũrĩa ũramera Ngai. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, how to defeat the spirit of anger. Ũngĩhota atĩa kũhũrana na roho wa marakara. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo tũrenda kwaria. Nyambe ngũria atĩrĩrĩ, what is anger? Anger is an emotion. Kĩu nĩ kĩndũ gĩũkaga, ti kĩndũ gĩkoragwo ho always. Kĩu nĩ kĩndũ gĩũkaga. Mwathani agocwo. Na rĩu rĩ, mũndũ wothe rĩ ndagirĩtio kũrakara,
no harĩ na conditions. Marakara ma mũndũ wa Ngai kana mawe ũranjigua rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo na conditions. Bwana Yesu asifiwe. Marera atĩrĩrĩ, mwarakara rĩ, wĩmenyererei mũtikehie, tondũ marakara no matũme wĩhie. Noguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakara rĩ, he maũndũ ekaga. Mwathani agocwo. Ta rĩu ũngĩrakario nĩ mũndũ, kana ũngĩrakario nĩ mũndũ, kana mũthuri waku, kana mũrata waku, kana mũhunjia, ũngĩrakario nĩ mũndũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ ekaga? Wa mbere nĩ gũcambia mũndũ ũcio. Haleluya, ũkamũmenereria ũkiugaga ũrĩa mũũru, ona no uge nĩ aroganaga, ona nĩwe woragire ng'ania, no ũgerie kũmũigĩrĩra nginya all sorts of words, hurtful words. No ũgerie gũcambia mũndũ ũcio piũ, nĩ tondũ ti kwenda gwaku, nĩ marakara makũingĩrĩte. Mwathani agocwo. No ũgerie piũ kwaria ciugo itarĩ njega, kana kũgeria kũmenereria rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa. No ti atĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũũru, nĩ kĩndũ gĩkũingĩrĩria kĩ emotion. Tondũ ndakwĩra anger is an emotion, kĩndũ gĩũkaga. Na wona gĩoka rĩ, nĩ gĩkĩrehaga sinful behavior, kĩrehaga mehia. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, mwarakara rĩ, mwĩmenyagĩrĩre mũtikehie. Haleluya. Kũrakara ti kũũru, no ũrerwo atĩrĩrĩ, wona warakara rĩ, wĩmenyerere ndũkehie. Kũrĩ andũ nginya moyaga thimũ akagũthithia thĩ, ona ũngĩaga tũra thamos, ũngĩakagũtha kĩndũ ĩnĩ giteke, ona no agũthĩ ona mũrango. No nĩ marakara. Mwathani agocwo. Ona no nginya laptop yake agũithanie, kana akie mwaki kũndũ. Ta rĩu kwĩ handũ njikaraga, kwarĩ na mwanake kũu arakara rĩ, akagia mwaki nyũmba icio ciothe ikahĩa, nĩ tondũ nĩ marakara. Marakara mekaga sinful behavior. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu koguo rĩ, mũndũ arakara rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ekaga. Onawe nĩ njũĩ ũranjĩndorera, ũngĩtaka mũcemanio wĩyũrie atĩ ndarakara njĩkaga atĩa. Angĩ marakara nĩ kũrumana, ũkaruma mũndũ ma ũtengũmakio nĩwe, ũkamũruma ũkamwĩra wanyonete ũtukũ, mũthenya nĩ kwĩrĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ nĩ marumanaga, ona gũtirĩ kiugo ũtangĩmwĩta. Nĩ tondũ nĩ ũra na ũgũcoka ũririkane rĩrĩa wĩkire mau mothe atĩ wĩ mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ anger is an emotion, na nĩguona kĩ emotion gĩkĩ rĩ, ti kĩega, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgĩcontrol na nĩgetha gĩtige gũtũthĩnia. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, mehia rĩ, ũngĩthoma hau yaiga atĩrĩrĩ, ona mũtikanareke mũcukani one kamweke. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehia rĩ, nĩ kũrĩ kamũrango Saitani ahingũraga nĩgetha akũhũthĩre wega. Haleluya. Akorwo nĩ gũtema mũndũ mũteme. Na nĩ kũrĩ andũ marakaraga akagũtha mũndũ ngundi. Ta rĩu harĩ ũngĩ tũrarĩ nake, arakarire akĩgũtha mũndũ ngundi, rĩu ena cira igoti-inĩ. Na nĩ marakara tu. Rĩu mũndũ ũyũ ena kĩritho ũguo, nake ũyũ rĩ, ena cira igoti-inĩ, nĩ marakara. Now today we are talking about how to defeat the anger, the spirit of anger, because it is an emotion. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩ emotional rĩ, tũgwĩka atĩa tũkĩhote na nĩgetha gĩtiga gũtũthĩnia. Ngai witũ akumio. Nĩnguonaga atĩrĩrĩ, there are roots of anger. Marakara nĩ kũrĩ kũrĩa maumaga. Bwana Yesu asifiwe. There are four roots. Ngwaria ũhoro wa maũndũ mana kũrĩa marakara maumaga. Mwathani agocwo. Kĩndũ kĩa mbere, past experience, hĩndĩ ĩrĩa wakorwo he mathĩna ũragereire. Nĩ kũrĩ andũ maririkana kĩũndũ kĩao gĩa tene. Ona kwĩ mũndũ ũririkanaga mũndũ wa mũrumĩte, rĩu akarurumũkio, agacokio ũndũ ũrĩa, rĩu agatua nĩ ta hĩndĩ wekĩka. Akarakara, akorwo mũrumĩte na thimũ akoya akamuongerera ciugo. Tondũ wa mbere nĩ past experience, kwĩ maũndũ wekirwo nĩ mũndũ, no ndũrĩ wamarekia. Maũndũ macio matũragia bitterness thĩinĩ waku. Koguo in that bitterness, kĩrĩa gĩũkaga rĩ, nĩ marakara. Mwathani witũ agocwo. Ĩyo ĩtagwo na betrayal. Mũndũ wa gũkunyanĩire handũ agĩgwĩka kĩũndũ. Tarĩ ona no ũririkane mũndũ warĩ na mbeca ciaku no nĩ akũrĩhire na matharaũ.
Bitire yo agwiki riu aririkana ati mbeca icio warutite wira na thina ugacokia riu ukambia kumuruma we ona ndukona wega tondu wa mbere ona ndakune ngiri ciakwa igana wandihire na matharau ugakimwita ciugo ciothe ukimuraga na ndukona wega riu uguo niguo twikaga. Mwathani agocwo. Riu ni kuri riri kindu kingi gitumaga andu mature mari arakaru hindi iria mental health taru no ukorwo mwiri waku ni ikaraga ukirwaraga kuri andu hindi iria mari arwaru ri makona marakara moru taru mundu wa sukari by the way ungikarania na mundu wa sukari aikaraga kirakaraga ofio no riu ni ndakwira atiri anger is an emotion. Hallelujah. Na riu ri ni twagirirwo kurora mirimu kwi mundu ungi nake he kimurimu kimuthinagia riu kia muthenia okiraga karuma mutumia nginya ciana akamafuruga othe magathie nja riu kiu nakio no gitume mundu riria araturwo ni mwiri na riria taraigua wega ungiaga kwimenyerera ni unyitagwo ni roho wa marakara koguo ngigakorwo giturwo ni wega kwihoera nigetha horo ucio ri ugekati ugakweherera ni nguonaga atiriri ruti ingi ya angari ni generational. Hallelujah. Either with a genetic he kindu ugaite kuri aciari kana thiini wa family yo yanyu ri ni kuri andu arakari muno. Ni ndi kana uri wacemania na andu arakari mundu arakaririe andu riu ndi andu angi mamurakaritie no nginya inyuothe mwi hau ri nginya inyue riu ni ta murakaririe tondu hakuhi amuhure oko mwi ngari ni imwe ri nginya ukaigua to ngithama ngari ni yo tondu riu ni ahurirwo thimu na ni guthimo guthiaga riu mundu to ni murakari acio ni mamurakaria riu nginya inyue mwe guku ngari ni mukomirwo ni mwaranirie uru ni tondu ringi marakara ma mundu ucio ri ni generational. Ithe niwe wari murakari uguo nyina niwe wari murakari uguo kana ritwa riria tuirwo ri mundu ucio ri murakari uguo koguo angari ni yukanagia na generational. Hallelujah. Na ni kuri andu marakaraga magakirira atumia ao kana athuri ao mwandikanagire ka message nilikuwa ninataka pesa ya nywele na kiaga gucokeria nimewekelea hapo kwa diro ni marakara matumaga andu makiranire. Mwathani agocwo. Koguo ni atiriri marakara gwi kuria maumaga na ni twagirirwo ni kwimenyerera ni undu wa marakara. Bwana Yesu asifiwe. Riu ndirenda tuone atiriri how to control the anger tondu riu marakara nimekwambia anger is an emotion. How to control it? Tuguthama kiugo riri thiini wa ibuku ria James 1 verse 19 iraiga atiriri ariu a baba inyue nyenda muno ni mui uhoro ucio indi mundu o wothe niahiũhage guthikiriria no ndakahike kwaria kana kurakara. Mwathani agocwo. Nigetha tuhote go control the anger kiugo kia Ngai kiratu encourage quick to listen and slow to speak tondu marakara ma mundu muthingu matiekithagia maundu mega. Nie ni njui andu marakaragira andu magakua. Nie ni njui andu marakaragira andu maundu mao makaharagana. Nie ni njui andu marakaragira andu makarwara magathie wodi. Nie ni njui andu marakaragira andu makamekira kasi makamaruma. Mwathani agocwo. Tondu marakara ma mundu muthingu matiekithagia maundu mega, especially intercessor mundu wothe muhoi emenyagirira muno kurakarira andu ni tondu riria warakara ucio ni mwaki urekagiriria. Hallelujah. Kwi mundu Joy my friend wale watene arakaritio ni mundu guka kumurandura mbeca na ndari mundu ucio arutaga wira kwa nyama guku guthinjagwo hindi iria murandurire mbeca icio na ndari uyu waranduragwo ri mundu wa Ngai muhoi na hindi iria amurandurire ri uyu waranduragwo ri nima ari na thiri no ni aiguire uru muno mundu ucio agikinya ithinjiro kuria thinjaga nyama etemire guoko gukigwa thi tondu wa mundu urio murakari. Mwathani agocwo. Kwina ungi Njui warandurirwo mbeca cia nyumba arandurwo na tondu ndari ri mundu ucio arikia guthire ahaicwo ni gukua kuire tondu ni arandurwo
mbeca cia nyũmba. Mwathani agocwo. Marakara maku marĩa ũrakaraga rĩ mekaga maũndũ marĩkũ? Nĩngwenda gũkwĩra nĩ tũgatuĩrwo cira nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhũthĩra marakara maũndũ ma andũ magathũka. Haleluya. Nĩ tondũ wa kũhũthĩra marakara andũ makona ũru. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩkũrakarĩra. Niĩ ndĩ mũira wa mũndũ ũmwe wainũkire handũ wĩra-inĩ tondũ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo ndarutaga wĩra wega nĩwe wamwandĩkĩte. Ũyũ akĩra ũyũ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ niĩ ndikwenda gũcoka kũrutĩrwo wĩra nĩ inyuĩ tondũ ngwenda kwĩyandĩkĩra mũndũ. Ũcio mwena nĩ mũhoi Ngai augire atĩrĩrĩ, he nĩ tũkuona ũrĩa kana nĩ ekũhota kũmũrĩha. Mũndũ ũcio ndahotire kwandĩkana rĩngĩ tondũ he mũndũ warakarire nĩ tondũ nĩ merwo atĩ matiraruta wĩra wega. Haleluya. Tondũ kũrĩ andũ matendaga kwĩrwo ma. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩmenyerere marakara maku. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ na warakara rĩ ndũgathũithie riũa wĩ mũrakaru. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu kuoguo nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wa Ngai wĩtĩtwo nĩ Ngai ndagĩrĩirwo kũikaraga na makasiriko ndani yake, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waikara na marakara ũheaga Saitani nabathi akanjia gũgũtawara, akanjia gũkũhũthĩra. Ugakora nĩ ũrakarire, nĩ ũrumire biacara ya mũndũ, nĩ ũrumire ciana ciaku, nĩ waririe ciugo njũru, nĩ ũkorirwo na macini ũharanire na andũ, nĩ wĩkorire gwa cibũ, kwĩna indo ciene wathũkia. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ andũmĩte njũke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ agũkwehereria roho wa marakara. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ mũndũ mũrakari nginya nĩ etigĩrĩtwo nĩ andũ. Niĩ kwĩ mũndũ warĩ mũrata wakwa mũno nĩ marakara, tondũ nĩ ndonaga rĩrĩa arakara ũrĩa aharagana, ũrĩa athũkana. Rĩu na ithuĩ-rĩ nĩ tũrendwo tũkontrolage marakara maitũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Proverb 15 and verse 1 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, icokia ihoreri rĩthengagia marũrũ no njino cithembothaga marakara. Mũndũ wothe-rĩ nĩ ageragia gwĩcokanĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa yothe igua tarakara akamba agakira akaga kuga ũndũ. Ũngĩthoma Proverbs 16:32 ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũhiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba, ũcio hotaga gwatha ngoro yake akĩrĩte ũrĩa wa kũgwatia itũũra. Haleluya. Ũrĩa hotaga gwatha ngoro yake rĩrĩa arakara. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũrekereria roho hĩndĩ ĩrĩa warakara ũkahota gwatha ngoro yaku ĩgatiga gwĩka maũndũ moru, ũtigatiga gwĩkora nĩ wamenana na andũ itũũra igima, ũgatiga gwĩkora nĩ wamenyana na andũ anyu othe, ũgatiga gwĩkora nĩ wahĩtania na bamĩrĩ yaku yothe, ũgatiga gũkorwo nĩ wahĩtania na andũ kambuni ng'ima arĩa mũraruta wĩra nao. Athaga ngoro yaku rĩrĩa warakara. Haleluya. Athaga ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa wagio nĩ marakara. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Koherethu 7:9 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, gatigagai kũhiũha kũrakara na tiga kũhiũha kũrakara na ngoro yaku, nĩ amu marakara matũũraga ngoro-inĩ cia irimũ. Andũ nĩ marakaraga no ndũngĩmenya, tondũ nĩ twathire tu another standard ya kũhota warakara-rĩ ũgatha ngoro yaku. Mwathani agocwo. Nyonaga andũ marakara magatigania wĩra, angĩ marakara makarizaini wĩra, nĩ ta handũ hena ũngĩ wake aigĩte. Haleluya. Ũngĩ arakara kauma gwake akauga reke nyambe ndĩmũhe nafasi, nao hau aheana nafasi ũkarehwo ũngĩ mũthaka gũgũkĩra. Bwana asifiwe. Niĩ kaba njikare o kũu ona ndĩ mũrakaru na tũtiraranĩria no ndingĩtĩkĩra. Mwathani agocwo. Athaga ngoro yaku. Haleluya. Message yakwa nĩ atĩrĩrĩ, athaga ngoro yaku rĩrĩa warakara. Njoke ngwĩre mũndũ wothe wa Ngai ndagĩrĩirwo nĩ kũrara mũrakaru, tondũ rĩrĩa warara wĩ mũrakaru-rĩ nĩguo ũrotaga evil dreams. Haleluya. Eni andũ arĩa mararaga marĩ arakaru no nginya ũrote ũgĩtengerio nĩ nyoka, kana ũkĩtengerio nĩ mũrũthi, kana ũrote ũkĩhũrana na andũ ũtaramenya, kana ũrote kũndũ ũratengerio na ndũramenya nĩkũ. Mwathani agocwo. Rĩu kuoguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ mũndũ wothe wa Ngai ta niĩ kana tawe ũranjĩndorera, believer, a strong believer, mũndũ mwĩtĩkia ndagĩrĩirwo gũkoma mũrakaru.
mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, twĩmenyagĩrĩre wona twarakara tũtikehie. Ũngĩthoma Genesis 27:41 nĩ ũkuona mũndũ ũretwo Esau, rĩrĩa Jakubu arĩkirie kũgaya kĩrathimo gĩake, augire atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩa baba rĩa gũkua nĩ rĩrakuhĩrĩria, koguo mũndũ ũyũ no nginya ngamũraga. Kwĩ mũndũ ũtũraga ehĩtĩire mũndũ akauga ũyũ no ngamũraga tondũ wa marakara. Ũkũraga mũndũ nawe ũthiĩ njera, koguo nĩ kaba kũrakara, kwaga kũrakara. Mũini araugire atĩrĩrĩ, ndawa ya marakara rĩ nĩ kwaga kũrakara. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ njũĩ nĩ warathimwo, na nĩ njũĩ wega nĩ ngũkũhoera atĩ nĩgetha wathage ngoro yaku rĩrĩa warakara, tondũ marakara rĩ matũraga ngoro-inĩ cia irimũ. Wĩyũragia atĩrĩrĩ, ndarakara njĩkaga atĩa? Ndarakara njaragia atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ moru njĩkithagia hĩndĩ ĩrĩa ndarakara? Warĩkia kwĩyũria ũguo rĩ, wathe ngoro yaku ũmĩkananie na marakara, Ngai nĩ egũgwĩka wega. Reke ngũhoere. Ngai nĩ twakũhoya ũtũteithie twathage ngoro citũ rĩrĩa twarakara, nĩgetha Ngai tũtigatuĩke irimũ. Kiugo gĩaku kiuga atĩrĩrĩ, marakara matũraga ngoro-inĩ cia irimũ. Mwathani nĩ twarega kĩ-emotional gĩkĩ gĩũkaga gĩa gũtũma andũ marakara marumane, meke ũndũ njũru magekora nginya magĩcira. Twagũthaitha Ngai witũ wa matu-inĩ, ũtũteithie gwathaga ngoro citũ rĩrĩa twarakara. Mwathani, mũndũ wothe ũgũtũigua baba na nĩ mũrakari mũno, Roho Mũtheru wa Ngai atonye amwehererie marakara macio. Ũrĩa wĩkaga maũndũ na moko make rĩrĩa arakara, Ngai ũmũthĩ ndegũcoka gwĩka, tondũ hinya wa Roho Mũtheru nĩ ũkũmũkania. Ũrĩa waragia mũno na akaria ciugo njũru agekora nĩ arumire na nĩ erumire, Ngai wakwa kuma ũmũthĩ ndekũhota gwĩka ũguo rĩngĩ. Nĩ ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru mĩtambo-inĩ ĩno, Ngai, nĩgetha wothe ũkũigua kiugo gĩkĩ, maũndũ mothe athũkĩtie nĩ ũndũ wa marakara magĩre rĩu. Nĩ thengio Ngai, nĩ twacokia ngatho. Ndarathima mũtambo ũyũ wa Pacific Waves TV, no rĩo hete kĩoneki gĩkĩ, arorathimwo nĩwe Ngai na Jesũ na Roho, na ithuĩ tũrahunjia kuo tũrathime, na makanitha marĩa tũhunjagio marathime. Ndacokia ngatho tondũ nĩ wanjigua. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo. Athaga ngoro yaku rĩrĩa warakara. Warakara rĩ, wĩmenyagĩrĩre ndũkehie, ndũgathũithagie na marakara. Hiũhaga gũthikĩrĩria no ndũkahiũhage kwaria. Shalom. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr.Teresah Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta magũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo. O mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of acknowledgement. Haleluya. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. Unlock your dream of studying in the USA with International Students Consultants, a trusted and registered entity in the Washington state. We specialize in helping students from Africa connect with top-tier universities and colleges across the United States. Why choose us? You see, navigating the journey to studying in the US can be complex, but we make it simple and seamless. Our team of experts provide personalized support to help you every step of the way, from choosing the right school to securing your visa. We offer a range of reputable services, including connecting students with reputable U.S. educational institutions, providing expert advice on college or university selection, assisting with application processes, offering guidance on scholarship and financial aid, supporting students with the visa, application and travel arrangements, and exchange programs. Remember, your American education journey starts here. Let's turn your dreams into reality. Get in touch with us today via WhatsApp message only. Our number is +1 206 657 9476. Or write us an email or log on to our website running on your screen. U.S. International Students Consultants, unlocking your American education opportunity.
My experience from a visit to Dr. Martin Luther King Jr. Memorial Park. My experience from a visit to Dr. Martin Luther King Jr. Memorial Park, Atlanta, Georgia. This is Kerry Prestige, and today I have visited Martin Luther King Jr. site. This is the museum where you can learn more about his history. Nestled in the heart of Atlanta, Georgia, the Martin Luther King Jr. National Historical Park stands as a powerful tribute to one of the greatest civil rights leaders in history. This historical park draws thousands each year, not only to reflect on the legacy of Dr. Luther Jr., but to witness the very streets where the civil rights movement took root. It's more than a park, it's a journey through time, hope, and determination. The park was officially established in 1980 to honor Dr. King's extraordinary life and his enduring message of peace, equality, and justice. Initiated as a way to preserve the sites associated with his early life and work, the park grew with community and national support. It now serves both as a historical landmark and a living educational center that continues to inspire generations. And I'm going to take you loud. You're gonna see part of the history by Martin Luther King Jr. He was an activist who fought for the human rights, and he said everyone has the power for greatness, not for fame, but greatness because greatness is determined by service. Located at 450 Auburn Avenue, Northeast Atlanta, Georgia, the park is nestled within the Sweet Auburn Historic District, an area once dubbed the richest Negro street in the world. Easily accessible and deeply rooted in the heart of the city, this address holds more than just a location. It holds the legacy of a movement that shook the world. One of the most captivating sights within the park is Dr. Martin Luther King Jr.'s birth home. This modest two-story house at 501 Auburn Avenue is where the journey of a young Martin Luther King Jr. began. Visitors can take guided tours through the home, viewing preserved furnitures, family photos, and the rooms where he was born. It's a humbling experience that connects us directly to his roots. Just steps away lies the historic Ebenezer Baptist Church where Dr. King preached alongside his father. The sanctuary still echoes with the powers of his sermons. Nearby, the King Center, founded by Coretta Scott King, houses his final resting place in the reflecting pool. Inside, exhibits showcase his writings, speeches, and the continuing work of non-violent activism. From Freedom Hall to the I Have a Dream World Peace Rose Garden, every inch of this memorial park is steeped in history and hope. Martin Luther King Jr. National Historical Park is not just a place to visit. It's a place to feel, to learn, and to carry forward the legacy of justice and love. For anyone seeking inspiration or understanding, this park is a powerful step in the right direction. It has been the best experience that I have had, and a learning and reflecting opportunity that I have had since I landed to destination. And especially this Easter holiday, and I will live to remember and narrate to my children and my countrymen. I'm a happy man as I flew back to Seattle, Washington. Have a dream. Martin Luther King Jr. Podium. Thank you.
You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific